Itũra-inĩ rĩa Wakarimu wodi-inĩ ya Mosop gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai nĩkuo tũcemanĩtie na arĩmi magĩthomithio bata wa kũhũthĩra ndawa cia kĩmerera na iria imaheaga ihinda ihũthũ rĩa kũhuhĩrĩria ndawa mategwĩkĩra ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Thĩinĩ wa ũrĩmi rĩu nĩtũkĩte tũgathiĩ tũgakinya handũ hangĩ tũgatigana na ndawa icio cia tene, nĩtũthiĩte tũgakorana na ndawa cia agripests. Ndawa cia kĩmerera ndikoragwo igĩtũhinyĩrĩria thĩinĩ wa mĩĩrĩ. Twĩna kĩndũ kĩmwe kĩratũhinyĩrĩria. Mĩrimũ thikũ ici nĩ ingĩhĩte mũno. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩmwe ya ũthondeki wa ndawa cia kĩmerera gũkũ Naikuru, augĩte ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ ũrĩmi-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mamwe ma magetha ma kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũgirio kũingĩra mathoko-inĩ ma kĩmabũrũri. The issue with all export crops always comes down to residues. If an export crop is sent to an export nation and on receipt they detect residues, then they destroy the consignment. With Carpi, that can't happen. All four of our products have got zero residues. Maya mothe rĩta narĩ kũhĩmbĩria ndawa cia kĩmerera nĩguo gũtigĩrĩra mĩrimũ yumanĩte na mĩrĩre nĩ yanyihanyiha gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kwandandũra thoko ya irio cia arĩmi a bũrũri wa Kenya mabũrũri-inĩ ma nanja. Thutha wa kũrĩa nĩ irathiĩ ikatũrehera mathĩna maingĩ, o harĩa igatũhinyĩrĩria nginya mĩciĩ itũ tondũ wake kamucara karĩa rĩngwonire gatiuma kaiganu no thibitarĩ nayo nĩ irakũmuramura mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩkĩo ningĩkenera rĩrĩa tũrahũthĩra ndawa cia kĩmerera tondũ nĩ iratũteithia nginya njiaro iria igũka itigakorwo na thĩna. We believe that all farmers, particularly smallholder farmers here in Kenya, should be using biopesticides like the ones that Carpi makes, because we have got a moral obligation to try to make sure that all of the crops sold to Kenyans in Kenya are safe. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.